Thai rĩngĩ thai gatatũ niĩ ndũgamĩte haha mbere yanyu njĩtagwo Mheshimiwa Maina Njenga na gwitũ nĩ kũrĩa Laikipia, kaunti ya Laikipia, na kũu nĩkuo tũkahurũkia mũthee Stephen Kamunya Njoroge, na mũthee ũcio nĩ baba witũ ũrĩa tũrerete na kĩo mũno na wendo mũingĩ mũno na tũgakinya hau tũkinyĩte. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũmũhurũkie na thayũ mũnene o ũrĩa tũhete, na tũhoe mũno makĩria arĩa twĩnao aingĩ makinyia ta mĩaka ĩyo mũthee akinyĩtie. Nĩguo tũrahoera anake aitũ ona mahĩtũkie mĩaka ĩyo, no tũgũkĩmera mũthee ararĩ mũndũ wendete andũ, nĩarekaga wega mahinda mothe, nĩararĩ mũndũ wa gũtugana na wa kũruta wĩra mwega hĩndĩ ciothe, nĩkĩo kĩratũmire Ngai amũhe mĩaka ĩyo yothe. Ũguo ona ithuĩ tũkwenda twĩke maũndũ macio marekagwo nĩ mũthuri ũcio. Niĩ nĩndathire kũrĩa Coptic Hospital, na ndathiĩ kũrĩa Coptic Hospital ngĩkora mũthee arĩ oho na nĩ mwega, o kũu nĩkuo ararĩ, na mũthee nĩanjĩrire nĩekwenda tũharĩrie mũcemanio kũrĩa Nyahururu, tondũ nĩekwenda gũkaria na anake kũrĩa Nyahururu mũthenya wa 31st. Ũguo akĩnjĩra nĩekwenda ngamũtwara kũu Nyahururu na ngamũtwara mũthenya wa 31st nĩgetha arũgĩre mwaka kũrĩa Ng'arua. Rĩu mũthenya wa kerĩ nĩguo ahurũkire. Akĩhurũkire aheanĩte ndũmĩrĩri atĩ nĩekwenda gũtwarwo Nyahururu mũthenya wa 31st. Na ona agĩthiaga mũthenya wa 31st, tondũ nĩtũcemanagia o mwaka ũhoro-inĩ wa kũrũga mwaka. Ũguo nĩaheanĩte ndũmĩrĩri akauga nĩekwenda kũrũga mwaka hamwe na andũ arĩa angĩ othe. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, tũtingĩthiĩ nja ya mĩario ĩyo. Ningĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno a mũthee, tondũ guka arĩ na atumia 10, nake mũthee nake nĩ wa bamĩrĩ nene. Amwe me Mũrĩmo na arĩa angĩ me matũũra marĩa mangĩ mothe. Andũ acio othe nĩmekwenda makorwo makinyĩte mũthenya ũcio wa 31st, na nĩkĩo nginya kahinda kau kanene karaheanirwo nĩgetha andũ othe makorwo makinyĩte mũthenya ũcio. Ũguo thikũ wiki 2 ti kĩndũ kĩnene, nĩ kĩndũ kĩnini mũno, na andũ othe nĩ karibu. Na kũrĩa tũtikũrora ũhoro wa ciama, tũtikũrora ũhoro wa ndini, andũ othe moke mathiko